Tuage migambo itari. Oiwa dora. Urataka ni wathirire. Ni ukuigua ramu kuhura ruhi na muhuthia waziri eto. Tari kaundu kanini. Ai na Nibe kwa tuwe goko de wanyu. Ruhenero kigwe wega. Kwa tigwe katia. Kwa tigwe katia father. Asante sana father ito othe maro matongoretio ni muthikabu wito tondu ni njui ni utumanire guku our bishop James Maria Wainaina twina kanitha witũ wa Anglican onaguo ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtungatĩri mũnene mũthikabu Grace Julius Karano, twina kanitha ya AIPCA, twina kanitha wa PCA, twina atungatĩri nginya aya giothe a redeemed, na tũtiraigua tũrĩarekererie tondũ tendire igĩrĩ mere ya gatatũ ciothe ciĩha gũtungata family no. Juge twina mheshimiwa wa gũkũ mena senator witũ our DCC nginya rĩa tũrĩinũka nĩ njũĩ nĩwe wa mũico our good MCA Naomi mwĩ haha na timu yanyu muga county government inyu mũrĩ county assembly hau nĩ wega mũgatofautisana kwĩ county government na county assembly majority leader witũ Wasari mũndũ twendete airĩtu karĩa karakũra gegwĩtwo gĩsiasa mũndũ gwĩtwo Liz wa kũrĩa Kĩnyona othe aya nĩ arathakwa our nominated MCAs andũ othe ithuĩ tũkire kũnyitĩrĩra family ĩno nĩ ndamũgeithio rĩngĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ngatho cia mwanya tondũ nĩtũikarĩte na mathaa no mathiĩte na nĩma as we proceed towards the end ithuothe tiga hihi family ona family kwa aingĩ ao nĩmekũinũka ithuothe nĩtũgwĩka atĩa tũkũinũka niĩ ndĩ gũkũ on two accounts. One account nĩ tondũ ndĩkĩrĩ your friend na former member of parliament na mheshimiwa nĩetĩkĩrĩte korwo ndĩ gũkũ tondũ wanga ikinina nagira nyeki nioe itemi rĩakwa nĩ rĩa thirikari and of course mutino ũyũ ti wa kawaida. We have all agreed and I'm happy that leaders yothe we agreed turute wĩra with the highest decorum and respect that we can accord the families that that are here, owners of these people who have gone. We agreed we must respect all the platforms, including platform Yomuthi. Na ndĩrakena tondũ twarĩkia tũrĩona gĩtĩo kĩu as much as possible. Tiga hihi njũ ũkwendaga gwĩcia no arakĩigua thuti ya siasa no nĩtũrĩtũngana kĩharo nake kũndũ gũtarĩ na kĩeha kĩnene ũũ. Githĩ mũtikĩũĩ ona niĩ ndirĩ kau. Githĩ mũtiũĩ gwatuĩka nĩ gũtemana nĩtũrĩtemana no ũmũthĩ twĩtĩkĩre atĩ twĩ haha nĩ wĩra mũritũ mũno and we want to tell the family ciĩranĩro iria niĩ on my part tũreranĩire nĩtũkwaranĩria nĩgetha tũmenye ũrĩa ikũhinga. And therefore on my own behalf, on behalf of wabici yakwa nĩ mũkĩũĩ wabici ĩrĩa netwo nĩ waziri wa ardhi, ũcio nĩ waziri wa mĩgũnda bũrũri wothe, waziri wa public works, wĩra wothe wa thirikari nĩ wabici yakwa, waziri wa miji na makao ama makao na miji, housing and urban development. Wĩra wakwa arĩa angĩ magĩkorwo na thĩna akwa nyũmba ĩrĩrũgamaga ĩkoneka. But today I also want to confirm ati condolences nĩ irokire gũkũ cia our first lady
our First Lady and His Excellency the President nĩ matemete itemi rĩnene mũno cikaro citũ ciothe iria tũtigĩtwo nĩ our loved ones, and therefore tũtekuga atĩa kana atĩa tũngĩenda makinya ta mau rĩrĩa guoka kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ kĩũndũ na iũndũ. And the family has been very kind ona o gwĩtĩkĩra tũnyitanĩre tondũ kwĩ andũ ona makĩregaga githĩ mũtiũĩ ũguo na mĩario mĩingĩ ikaingĩha tũtionete ũguo. So we want to thank you for giving us the opportunity to be present. So ndĩna ndũmĩrĩri cia His Excellency the President nĩwe ndĩkĩrutagĩra wĩra, nĩwe waheire wĩra no nĩ ndutagĩra wĩra makwa nĩ ndĩgweta thĩinĩ wa Kandara Murang'a bũrũri wothe na mmeshajua ile kazi ninafanya. Ani reke ngũkwĩra ndierigithagia wĩra angĩ makiaga wa kuga niĩ nĩngahota kuga wĩra wakwa. And therefore mwĩtĩkĩre condolences cia President nĩ ndĩraugire on behalf of the government tondũ the chairman committee na twarora ũmũthĩ nĩ tũkũinũka wĩra ũrĩa ithuĩ tuona haha nĩ tuona raini ya ciana. The family is big and unfortunately majority of the children are also of tender age. Nĩ ciana nini, they are children of tender age, and obviously the weight is huge. I want to stand with them, and I know all the leaders that have been coming here. We will be able to find a platform to work together, to be able to raise sufficient money to push these young children a bit further from where they are today. And I committed on behalf of the government that I will lead that exercise. Nĩndĩraheanire na ndĩrauga President nĩwe gũkũ atĩ nĩngũrũgamĩrĩra nĩ ũndũ wa thirikari gũtema itemi rĩngĩ gũtindĩka ciana ici na tũke haha mweri 25 na kanitha mwĩtĩkĩre o gũthiĩ na mbere na ithuĩ ũguo tũthiĩte. Koguo niĩ ngũtuĩka wa gwathwo nĩ family na kamĩtĩ na kanitha tondũ cikaro icio irarĩ cianyu nĩgetha to mobilize sufficient support na nĩ njũĩ mweri 25 ya confirmwo nĩ family ndauga ya confirmwo tondũ also we cannot force it. Ndĩtiguo family nĩ gũtũhe response once that happens, and of course it is our responsibility. It is not ũndũ wa kawaida ũyũ. Koguo thirikari ina responsibility na mheshimiwa nĩndakena tondũ nĩwauga nĩ ũkũheana bursary full scholarship nĩ gũkĩrĩ na irio na tũkuo kũrĩ hihi amwe matakĩrĩ na cikaro cingĩka atĩ na koguo rĩu ũkĩheana bursary to nĩ njũĩ nĩ ũkũheo tũbeca mweri ũyũ hihi kana ũyũ ũngĩ mbeca cia CDF ti kũheo nĩ mũndũ kĩgĩna gĩa CDF, and I support the continuation of CDF. Andũ arĩa marahũra CDF matira support nĩ andũ aingĩ na no nginya tũrege gũtunya ajumbe aitũ CDF tondũ kĩu nĩ kĩgĩna gĩa gũkũ. O mwezi no wabatara support yakwa I will offer it freely. Nĩ njũĩ bata wa CDF andũ maugaga nĩ ya kũrĩo nĩ ajumbe no gwakinya mũthenya wa bursary wakinya mũthenya wa thukuru gũtirĩ mũndũ ũtahũraga mũrango kwa wabici ya mũjumbe. No rĩu tondũ nĩ wĩrĩ mwene ciragĩthika ikabire kidogo nĩ wega watua kũheana haha uheane mwaka mũgima mweciria ugaye uheane mwaka ndigũgwatha no ndĩreciria uheane twa mwaka mũgima rĩu haha tondũ ona ũritũ ũyũ ũkaheanaga o mwaka na rĩngĩ nĩ ũkũhota. Finally rũciũ mwena wĩra noke, and surely the government's presence has been here. No rũciũ ndikahota gũkorwo na ithuĩ tondũ bũrũri president witũ ena ageni a ngathĩ ya president a mabũrũri mangĩ na nĩ nyamũrĩtwo the one of the people with the privilege to be guest escort of honor wa one of the presidents. The president wa transitional nĩ rũgamio hau
wa Transitional Authority, Transitional Sovereignty Republic of Sudan. Koguo nĩ niĩ ngakorwo ngĩmũnyita ũgeni on behalf of the president kũrĩa airport, na mũndũ aheo wĩra ũcio ũikaraga nake, no wega gũthehia ũikaraga nake at that level until president ũcio aumĩte bũrũri. Nĩ wamũgĩraga airport na nĩ wamũcokagia airport on behalf of the president. Koguo rũciũ mũnjĩtĩkĩrie ndigakorwo na inyuĩ na oke tondũ megũkũ thikũ cigana ithatũ from tomorrow. Githĩ hau mũtiakĩnyita kũrĩa ngagĩkorwo, mũtikone ningĩ tarĩ kũnoga twanoga tene, no anjũ na arĩa angĩ rĩu no mathiĩ na mbere gũka tũtigagĩthiĩ ithuothe hamwe kana atĩa ni kwaya githĩ ndietĩkĩra na mũtigetĩkĩre njũ aume gũkũ atatigĩte gĩthonda kĩanyu tondũ ndaigua nĩ mwamũhũrĩra roĩ mũno au nĩ ndagũikia kĩrĩa under the bus. I want to finish gwenda kũrĩkia na mĩario ya kuga atĩrĩrĩ, our DCC, you are the government in Kandara. Niwe thirikari ĩrĩa nene mũno rĩu thĩinĩ wa Kandara, twĩ nawe na our county commissioner. Kandara kuna kuanga na mambo ingine isiyo ya kawaida. Andũ aitũ ũici ũcio wa makorobia, akadania, agambũri, amba ng'ombe, ngũkũ, mbembe nĩ irituirwo. I mean, ũhoro ũcio nĩ tũtigei. Ũhoro ũcio twĩke atĩa? Nijue kwina ageni, lakini hapa Kandara tuko na kaujinga ingine ya kuibaiba pete vivi o pete vet. Mtu sige tumaundu tu na tondu andu ani tumoine ituri. Tutimanene kwi DC apeleke mbere ndinauga muhure. No rimwe mundu aiyete mburi na ng'ombe, mundu ucio andu makoragwo mena thina muno tondu makoragwo makienda kumutandika. But we should not do that. Let us give them to support to DCC. Na nĩnjũĩ wĩna borithi. Joe Farah nĩ ũragwetete mũthenya ũrĩa ũngĩ. Haha. Ndĩrenda gũconfirm tondũ gĩkuũ gĩkĩ kĩrokĩire kũrĩa bara itũ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Bara ĩyo ĩna kandarathi igĩrĩ. Ĩna kandarathi cigana? Igĩrĩ nĩguo ĩrĩke narua. Nĩtũmĩgaire mbeca. It has been tendered. Koguo ĩyo nĩtũraka. Duo courage kuma harĩa kinyĩte ata tutapita tũgũthiĩ nginya na kũu kwa baba twatua gwaka. So nĩ gwakwo, even as we put money, mbeca cia kũrĩkia ĩno itũ ya haha gũthiĩ nginya Marwa. Nĩ hau tũtirakĩruta wĩra. Mũĩ mwĩragwo tũtiraruta. Rĩu ndauga Joe, rĩu kaũndũ kau rĩu ũthiĩ ũkiugaga nĩtũraka bara. Kana atĩa? Tondũ nĩndakĩmũhe ndamũhe anja. Nĩndakũhe anja. DC nyita mũkoro ũcio. Maybe nĩ mũndũ mũrwaru kĩongo. You know serial killer ti mũndũ wa kawaida. I think put all your effort. Na wabatara gwĩtia nginya external forces. Ojere, uniambie. Ni simu moja tu tusaidiane. Na unajua simu yangu iko open. Koguo tondũ mũndũ ũcio tũtikwenda ateme mũndũ kĩ? Mũndũ we want to remain as a team to the end of this process. Na family arĩa makuĩte ũtheri wa hingo ciothe ngũhoya ũmatheragĩre. Ndekwendaga kamero kĩheherera mũtigakĩigue ũrĩa aranjĩra. Just in case nĩngũbatara gwĩkĩra mbure anjĩra onake ndĩmũhoere rũtha. Ndũĩ nĩngũmũtigĩte in charge the MENA Senate Mashinani Busia Western Kenya. Na indeed nĩnjũĩ Veronica onake nĩandũmire macakaya make tondũ we nĩo mathiagire mbere na nĩma kwĩna Senate Mashinani.
riu kuu niguo meguthii guthamakira gutwara giikaro kia mbunge naku kenginye hau nigetha tuhote kurikia. Thank you very much. Na Ngai amurathi. Father itu tukoboretio ni Father Anthony Chege, Father Mwene Misheni, Father Anko, Father Azio Dere Tulinao, Father Garana Ju, Father Gadudia, Father Mutero, Father Dominic, Sisters itu othe na atongoria ahunjia itu tugitogoria ni Archdeacon wa Anglican Church, utongoria wothe wa thirikari tutongoretio ni Mheshimiwa Alice na family ici citigitwo ni andu ao na muno family ya Mburu na inyuothe mukite tumukumia Yesu Kristo. Ngai ni mwega na hindi ciothe mwihoko nduraga ngoro. Mwathani agocwo. Yeithio cio ngimwene ni ageithio ni Father utakunurirwo witagwo Junior tu. Asante. Daruga mao nani ori giduete ndumiriri yakwa ya macakaya muno kuri family ya Mburu aria mukana matho ma tribute na twahutio ngoro muno na ndimwire Mwathani witu no akumuteithia na one of the sons auga wega ati kuhitukira kwi Ngai na kuri andu ciana icio iratigirwo ni sisters ciao ni mari maheage kiria maneanagwo ni mamu wao na ndaigua ciugo icio ciahutia muno na nindiraugire haria tuki wa Jaini muthenya wa Juma ati nie njitikitie kuna ngetikia biu ta mundu waria tuike Father ati ciana icio iroto ciao ona riu no igukinyanira andu akathoriki maige ni gutuike uguo acio angi mauge amen tondu ni Ngai ukinyanagiria na ni magatuika andu abata bururi uyu na ni makaruta uira wa mawiko ma Jehova. Ni ndikwenda kwaria maundu ni turagira tikwaria siasa tondu wa maundu maria matukorete giki ni kihinda gia gwithugunda twiyurie hihi Ngai agiuka hari ithwe agitukora tutari atia. Koguo family poleni sana, uyu ni undu murito no Ngai witu aromurathima na ndakena ni kuigua wira wa Father Joe ati muthee Mburu arari na witikio ona no ume hathie maguru kinya kariwa agethe ndungata ya Ngai imuhoere na ndakena ni kuigua ona ciana ciake ciothe acirerete na witikio ona Father Mutero solidaria no gukugweta akauma kuria Nyeri ni undu wa gukorwo kwi muiritu wiku ureretwo witikio-ini ni muthuri uyu na kwa muthuri uyu na mutumia wake na iritu wake ni njui mathiite kuri Mwathani uria maratuire matungataga na koguo nie nginyie hau ndimwire ndoka tu okuga toni ndarugamire muthenya wa Juma na ngiuga ni ndatumwo ni mundu wabutirwo wira o uguo hatari gitumi na njira ndia kanduma na ngiri ciake 500 njuke ndehe ciaribukirwo ni family mbeca icio cirehe nigetha tutigacambie tuyo kuga one time mamenye ni maana ciri haha. Koguo ndura mbeca ici 500 cia mundu mubute wira wetagwo Rigathi wao nicio ici na uciganie family ciothe kinya family ya ciĩ Naivasha. Mheshimiwa Jane Kihara ni akunjira ona family cia kia Naivasha cio ndio kanyamo haha no confirm uge kana mbeca icio nicio nikinyite uguo. Koguo ni gukinyia hau Mheshimiwa Alice Wahome waziri wetu, tunakuomba ukiongea na rais umkumbushe kwamba aliahidi atafanya barabara ya kutoka Nairobi kwenda Mau Summit iwe dual carriageway. Tafadhali ikumbukwe, kwa sababu kama barabara hiyo ingalikuwa a dual carriageway gari icio itingiaringanire tondu aria marathie na Naikuru mangiagerete njira ciao na aria maracokana Nairobi mangiagerete njira ciao. Koguo njireo iririkanio mutongoria wa bururi ithondekwo kau kangi bona DCC tondu ni wenda gukira andu aitu guku ni tukwira na kayu kanene warie na nene aku na tondu kuri kinya borithi irari kuikahingwo ihingitwo kandara ino
ihingũrwo na ciĩkĩrwo thigari rĩngĩ nĩgetha maũndũ ta mau tũrauga ma waganu mathire. Na ũngĩkaigua he handũ ingĩhota gũgũteithia, no nĩmo nĩ gũgũteithia mũno gĩthirikari, no ũkĩigua hita he kaũndũ ingiuga borithi cia Kandara ihingĩtwo Kĩriko na kũrĩa kũngĩ icokio borithi, nĩngauga kaũndũ kau na nĩngakena ngĩona wĩra ũcio ũkĩrutĩka. Na nĩ ũgĩkĩte wega, ona ũgĩũkĩraga ũke, niĩ no nguga gũkinyia hau na bwana DCC ngwĩre, na nĩ wega ũngĩgakorwo na kanya ũigue he mũndũ ũtararuta wĩra ũrĩa we ũrenda na ngoro yaku, ndũkana mũingate hatarĩ kĩhoto, tondũ mũingatwo na kĩhoto nĩ acokaga, no mũingatwo na njũgũma ndekaga atĩa, kana tiguo? Koguo ti siasa, noguo harĩ mũndũ ũmwe Biblia-inĩ mwana wetagwo Ishmael akĩingatwo nĩ ithe Iburahĩmu, erwo nĩ nyina nĩ mũkasara, nĩ mũtumia wake Sara. Kana kau Ngai akiuga nĩ agakarathima, ona gathiĩ werũ-inĩ nĩko mũithĩramu gatũraga twendagĩria maguta, twĩ hamwe. Kana karĩa kaingatirwo hatarĩ gĩtũmi getagwo Rigathĩ wa Gachagua, na no karathime, nĩ karona 5,000 ona kũhana ũguo. Asanteni sana, Mwathani ahe andũ aitũ kĩhurũko gĩtathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩro, marohurũka ũhoro. Asanteni sana na Ngai twamĩte. Inyuothe mũkire, twĩna waziri witũ Mheshimiwa Alice, atongoria aitũ othe, twĩna Senator MP na my colleagues MCAs na administration, nĩndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Liz Mũthoni wa Mbũgua, niĩ thurĩtwo kũrĩa Kĩnyona, no kũrĩa mbunge ngoragwo nĩ deputy leader of majority. Tũrarĩ na inyuĩ na no ndĩrarĩ gũkũ nginya ira, na ndoka tu o kũmbĩrĩria family hamwe na Mheshimiwa colleague wakwa Mheshimiwa Naomi, tũnyitanire na majority leader kwĩra family ĩno ithenya rĩu Ngai witũ arĩ oho, na thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ, thayũ ũrĩa tu ũheanagwo nĩ Ngai, niĩ noguo ngũmũhoera. Andũ a Catholic tũinaga ingĩgwa hatĩka-inĩ we nduta kuo, ingĩcingimanĩrwo wehe ũtheri, Ngai wakwa ndakaya nyamũke, mwene nyaga Ngai Baba igua ihoya rĩakwa. Ngai ũcio hĩndĩ ĩrĩa gũcingimanĩte ũngĩheana ũtheri, ndahoya amũhe ũtheri inyuothe, na harĩa ta mũndũ tũngĩhota gwĩka nĩ tũgwĩka. Niĩ hamwe na Mheshimiwa Naomi, onokorwo ndĩ mũthure kũrĩa Kĩnyona, nĩ ngoragwo na foundation ĩtagwo Liz Mũthoni Mbũgua Foundation, na tondũ tũgũkoka rũgendo tũgũthiĩ hamwe na inyuĩ, kũngĩgakinya kwĩna thĩna ũkonekana, Ngai angĩkandeithia na mũngaĩre, nĩ ngoka tũnyitanĩre tũtigĩre ciana icio nĩ ciaikara wega na nĩ mona wega. Ihoya rĩakwa arĩa megũtigĩrwo twana tũu mũtũrore wega, niĩ ndatigirwo ndĩ mũnini na ndigĩtwo nĩ aciari othe. Hĩndĩ ĩmwe ona ndirĩ cũcũ kana guka kana uncle, no nĩ ndĩ my brothers. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũgamĩte, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũteithia, ona acio matigwo nĩ mekũrũgama na Ngai witũ ameke wega. Ndikwaria mũno, no kuga tũige thayũ, tũthiĩ na mbere na kũhoera family ĩno, tũhoere bũrũri na twĩtĩkĩre atĩ tũngĩthiĩ wega Ngai nĩ egũtũrathima. DCC witũ na gĩtĩo kĩnene mũno, gũkũ Kandara tũgũthĩtwo nĩ igũtha rĩrĩ rĩa gũtigwo nĩ endwa aitũ. Kwĩna thĩna ũngĩ tũraigua tondũ ngĩrĩ mũtongoria wa county government, gũkũ Kandara nĩ kũgĩte na njũragano, na no ndĩmwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno, twagĩa na mũtino tũcoke tũkorwo twĩna andũ angĩ mararũgama makorwo nĩ maroraga andũ aitũ. No tũrie security, mũrore kana nĩ mũndũ ũmwe ũroraga andũ aitũ harĩa Kandara, nĩgetha ũhoro ũcio ũthire. Tũkĩrĩra mwena ũyũ tũtigacoke ningĩ gũteng'era kũrĩra na kũrĩa. Andũ aitũ mwĩmenyerere, na nĩ wega tũige thayũ na tũtige kũragana, na nĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Mwĩtĩkĩre after maũndũ maya mahorera, twĩyandĩkithie wĩikia wa kura na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. 2027 siasa nĩ tũkahũra, niĩ nĩ ngoka kũmũhoya gĩtĩ kĩa maitũ wa county 2027, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na gĩtĩo kĩnene mũno mũnjĩtĩkĩrie njĩte mũnene wakwa Mheshimiwa Wasare, na nĩ atũtongoragia wega kũrĩa mbunge. Asanteni sana. Thank you Mheshimiwa Liz, nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rwega. Thank you mũno, tũhũrĩre MC makobi ya gũikara thĩ. Mbere itũ, mbere ya kĩgongona twĩna fathers aitũ
the leadership tutongoretio ni our CSRs family na kanitha Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe onena wa icoroka oroka rĩngĩ nyambe ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya harĩ family ndĩmwĩre kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ nĩ akoragwo hakuhĩ mũno na andũ arĩa marahingĩrĩka ngoro nĩtũĩ ngoro citũ nĩ irahingĩrĩka no ndĩmwĩre Ngai hamwe na inyuĩ ndariganĩirwo nĩ inyuĩ Ngai ndamũtiganĩirie Ngai ndarĩ hĩndĩ akamũtiganĩria mũndũ ũrĩa wĩna mũnyaka nĩ ũrĩa wĩhokete Mwathani gĩtũmire tondũ akoragwo hana mũtĩ ũhandĩtwo maĩ-inĩ ona riũa rĩoka ndarĩ hĩndĩ omaga tũtikũma twĩ family nĩtũĩ ũndũ ũyũ tũnyitĩte nĩ ũkũhĩtũka twĩna ũma tondũ twĩ andũ metĩkĩtie Mwathani atĩ arĩa matigwo Ngai ũcio mwega no egũthiĩ na mbere na gũtũrathima no egũthiĩ na mbere na kuonekanĩra family irathimo cia family itinathiĩ cigũkorwo cirĩ oho ndĩraigire atĩ ciana icio ciothe ciatigwo mũthenya ũmwe nĩ ikarũgama irute wĩira ta ũcio ndaigua warutwo haha nĩ Madam Riz makiuga marĩa mothe Mwathani amekeire na akamaonekanĩra njokerie andũ a matũũra gũkũ Kahiga Gacarage Roach Ward na Kandara ngatho nĩtũmĩre tondũ kuma twanyitwo nĩ ũndũ ũyũ nĩtumĩrĩte na njĩra nene mũno ndĩmwĩraga andũ akwa gũkũ Kandara nĩngenete nĩ wendo ũcio tuonanĩtie kĩrĩa gĩtũnyitithanĩtie mũno tũrĩa andũ a Kandara nĩ wendo na wendo ũcio nĩguo ndamwĩhoya tũthiĩ naguo na mbere na kuonia family tũtikariganĩrwo nao nĩo nĩtũmĩre tondũ maũndũ maya mathira twĩna mũrigo wĩho mũnene wĩ mbere itũ na tũtikũmarekia no tũgũthiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmanyitĩrĩra ndĩndama kwĩna ciana citigĩtwo gũkũ no toguo ndĩraigire na ũguo ngoretwo ngiuga atĩ niĩ ciana iria ciatigwo arĩa othe matigwo secondary school na college ciana icio ciothe nĩ ndĩcioete nĩ ngũmahe full scholarship nĩgetha ciana icio ithome na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tuonare tũrĩa tũnini twatigwo primary school ciana icio nacio nĩ ndĩcioete nĩ ũndũ wa mabuku kũmagũrĩra bags gũtigĩrĩra mwana wothe nĩ athoma atĩ gũtikana hĩndĩ ĩgakinya atĩ mwana egwatie igahi korwo mami kana baba ararĩ muoyo nĩ igatuĩkĩra wa gũthoma ciana icio nĩ igũthoma nĩgetha nacio mũthenya ũmwe wa mũthenya ikarũgama haha ciratongoria gũkũ Roco ciratongoria Kandara ciratongoria a Kenya nĩgetha mamenye atĩ Ngai enao na ndarĩ hĩndĩ akamatiganĩria ũhoro ũcio wagwetwo nĩma nĩtũkoretwo na njũragano igĩrĩ na njũrie andũ a matũũra maitũ through the administration nĩtũrarora ũhoro ũcio na njĩra nene mũno nĩtũmĩre tondũ kũroragirwo andũ erĩ thikũ cirũmanĩrĩire na matinoragwo na njĩra njega hihi no korwo twĩna kĩndũ twĩtaga serial killer kũu nja iria ingĩũria andũ aitũ ndamwĩhoya let be our brother's keeper rĩrĩa tũrainũka make sure nĩwainũka tene geria gũthiĩ ũtukũ ũngĩthiĩ ũtukũ make sure mũinũka mũrĩ erĩ nĩgetha kamũira tũnyitĩte gĩtoi kĩu na ndĩna magĩtoi kĩu nĩndĩraigire he cannot but he cannot hide tũgũtiga twamũikia ngono nĩtũmĩre tondũ ithuĩ Kandara nĩtwendete thayũ na no nginya tũthiĩ na mbere na kũiga thayũ ũcio tũhũrĩre kwaya makobi mega mũno kwaya nĩ mwatũtwarithia na njĩra njega mũno asante sana niliona father kwaya mekũinĩte ngaigua kamũgambo keho ganjĩraga Cege wa Njũgũ netĩkĩra kũhonoka father kũhoere no ndakiuga father Ngai ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ nĩ ũrĩhoera Mwathani arohe family ya Mbũrũ kiuro gwetathiraga arohurũka ũhoro asanteni sana ndarĩkia nĩndarĩkia rĩu ngũmwĩtĩra njamba itũ Senator Joe Nyoto karibu sana warĩrie andũ karibu sana na atungatĩri othe arĩa me thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kana gĩikaro gĩkĩ atongoria a bũrũri tũtongoretio nĩ waziri witũ twĩna family na andũ othe itũũra nageria na macerete Mwathani agocwo tũmũkumia Yesu Kristo niĩ harĩtwo njĩtagwo Kibe wa Sarĩ nĩ MCA wa Ithirũ na mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya Mũrang'a na ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ wa mũhaka nĩ akeragĩrio na nĩkĩo mũthenya wa Thursday ndoire mahinda makwa ngĩcera family icio ciothe inya kumoro haha thukuru-inĩ hau gũthiĩ harĩa mbere kũrũga mũrĩmo ngĩrĩkĩrĩria kũrĩguo Gacarage o kũnyitanĩra na family na kũhoya hamwe na family ithuothe haha tũrĩ etĩkia metĩkĩtie Kristo na metĩkĩtie kiugo kĩa Ngai na twĩtĩkĩtie atĩ maandĩko nĩ maratwĩra atĩ kwĩna ũtũũro ũngĩ after this life
na nitugwitikia ati aya aitu endwa aya aitu ni mathiete thiini wa uturo ucio ungi otoguo twiritwo ni maandiko na ni ati aya ni guthie mathie mbere itu ni ihinda ritu ni rikinya na niguo tugakinyitanira nao kana tukenjiunga nao mahinda magikinya no ni ati twina umo ucio wa kiugo kia Ngai gitumireirie ati hena uturo ungi no tukagia na kuumireria na tukagia na thayo. Family poleni sana, nituguthie na mbere na kunyitanira. County government ya Murang'a nitukoretwo twiho tukinyitanira na inyui, governor ni okite akanyitanira na inyui na ni eguthie na mbere na kunyitanira na family ona icio ingi tugithie kurekereria wira uyu nginya muthenya wa Thursday. Ni wega Mheshimiwa Alice ni undu woguo wa gweta uhoro wa kuri uguo Ithiru Kandara ni mane tuhutitio ni undu wa njuragano igiri imwe yonekanire muthenya wa Juma na yo ingi irari ya muthenya wa ira Sunday gugikia na ndirari thiini wa gikaro kiu na ndathie ni turakiraniria na andu aitura na muthenya wa Juma ni twanyitanire na Mheshimiwa Sega wa Njuguna na andu othe a Kandara tugithie kuri uguo wabici-ini ya DC na administration na tugicira cira ucio na tugikomithia uhoro ucio na njira nene muno na turi arakaru ni wega kuga uguo turi arakaru tukiona andu aitu magithitwo ta nyamu ti wega no ni ati no tuguthie na mbere na gucira DCC na mubango naguo na ni tuguikara the leaders na niguo tutigirire ni twarora undu ucio na njira njega. Mwathani amanengere kihuruko gitathiraga marohuruka uhoro riu ngwenda kwamukira Mheshimiwa wa Kandara Mheshimiwa Sega wa Njuguna. Karibu sana, nehorerwo ruhia gioka.